Thoko-inĩ ya Moro mĩhang'o ya wonjoria yatinda o ta mũtugo. Onjoria makiuga matingĩhotire kũhinga mawĩra mao nĩguo gũthiĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũheana mawoni mao ndereti-inĩ ĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua. Andũ aya nĩ kũrakara marakarĩte mũno na ti akenu tondũ nĩo maukire gũikia kura, mwamera moke rũcinĩ maikie kura. Matetetie mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka harĩ ũngania wa mawoni ma mũingĩ, makiuga kaunti-inĩ ya Naikuru mawoni macio mekũnganagio taũni-inĩ ya Naikuru, makiuga nĩ kũraihu mũno na taũni ya Moro. Gĩtũmi gĩa gũthiĩ Naikuru tondũ nĩ kũraihu mũno, nĩ 200 kuma gũkũ na gũcoka nĩ 200 kũrĩ 400, na mbeca ti nyoneki, uchumi ũrĩ thĩ mũno, nĩkĩo tũremetwo nĩ gũthiĩ kũu. Tũtingĩthiĩ Naikuru gũthiĩ gũikia kura kuo tondũ nĩ kilomita ta 50 na kĩndũ, na andũ aya nĩ kwĩyethera mareyethera. No mekĩrĩire nganja mũtaratara ũcio, makiuga wahota gũthogwo gĩtũmi kĩnene kĩa aingĩ kũmĩagĩra kĩene. Na kwoguo ithuĩ ta aikari a Moro handũ-inĩ ha aingĩ arĩa matarĩ kamera-inĩ kana arĩa matarĩ haha, ithuĩ tũrauga MP witũ nĩ eke ũrĩa wothe areka no amenye ndarĩ na ithuĩ tondũ signature yake ti ya andũ a Moro. Maũndũ matiuma ngũrani thoko-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, onjoria magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya ona thengia ya ũngania wa mawoni gũkorwo taũni-inĩ ya Kajiado. Na rĩu ndĩ mũrakaru mũno biũ tondũ ndaikirie kura ĩkiuga Ruto Gachagua, rĩu ndaigua nĩ Kindiki, rĩu kwanja thaa ici gacoke gwĩtagwo mama mboga ama hasũra thaa ici onake okorwo Gachagua nĩ arathiĩ mathiĩ erĩ. Speaker wa National Assembly etagwo Wetangula acokereirie ma MCA mothe ma Western na nderirwo ndetirwo mũkabira no rĩu deputy president atwĩta nyũmba ĩmwe twarie agetwo mũkabira. Ni yangu si vizuri, makanga driver waende wote pamoja nyumbani, ikiwezekana hata saizi waondoke. Gĩko gĩkĩ gĩkĩonania ũrĩa Akenya manogetio nĩ mwĩgariũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ, makiuga thirikari ĩrabatiĩ kwamba kũrũmbũyania na marĩa marahutia Akenya ĩmwe kwa ĩmwe ta kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Rĩrĩ mũtaratara wa ũnganio wa mawoni ma mũingĩ ndereti-inĩ ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua wakorwo ũgĩtirihwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Akenya aingĩ maugĩte matinahota kũneana mawoni mao, makiuga mũtaratara ũcio ndũnakorwo ũkĩrehwo matũra-inĩ o ta ũrĩa ũrarĩ wendi wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.